Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ni hinda ringi ria tugukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya kigeri na muthenya wa umuthi o uria githurano kirathie gikuhiriirie gia gucokerwo tariki 26 mweri uyu noguo namo maundu marathie makiyumiragia mange makahana irema na mange makarehe kiriga. Muthenya wa umuthi umwe wa makamishina hari kamiti ya ithurano miaka IEBC Roselyn Akombe ni akorirwo agitiga wira nake muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati akorwo akiuga ni aheana yellow card na ugikiheana yellow card kiu kingi ni red card. Hihi gugikinya kana gakiumia twerekeire muthe wa githurano no agakorwo ari muikariri giti wa IEBC. Maya na mange maingi tugukorwo tukimurika hwaini wa umuthi na tugukorwo tukinyitanira thiini wa studio tuli na mubunge wa Juja Francis Munywa Waititu, tugukorwo tukinyitanira na Dagitari Stanley Karaja ni mwaria wa maundu ma giuteti na maundu ma kiwonjoria o ndumwe na mubunge wake ni kanini kega. Karibuni sana guku gwa Kameme TV. Na twambiririe nawe mheshimiwa kanini kega, gutiga wira kwa Akombe kuringana nawe kurakuonia atia? No muthenya turetereire Akombe akorwo agitiga wira tondu ni ambiririe kuonania dalili kumoro kahinda. Ungeririkana mweri 10 mweri wa kanana riria cira wathiaga na mbere gutuo ni aumire guku agithie o Amerika na gwituika ati ni akurugamitio airport akirehe ndeto nyingi icanja nyingi muno agithie na agicoka na maundu macio mothe mario gukorwo kukirehe ario ndirecire no gwibangaga na kwihariria na agicoka akiuga ati brother yake ni muturire wake uri ugwatini akimutwarithio guo akimutwara oro kundu gwetagwo Amerika na niwe gaturirikane ati Akombe ari na kindu gitagwo dual citizenship ati bururi wa Kenya na Amerika gwake ni mucii na nikio muthenya wa ira arakiririo guo arona ndakugira ndeto icio guku Kenya aguthi gucugira Amerika no ni twari na thina nginya ona tukimuhe wira to ni twamuririe niki kiragituma agitige wira munene muno kuri Amerika wira ari hagwo mbeca nyingi muno na gugikorwo ningi ari na dual citizenship no akiuga ati ni kwirutira na kwenda bururi muno nikio kiratuma akorwo agicoka bururi witu wa Kenya no ningi ni akionania ati ngoro yake ndirari guku Kenya ngoro yake irirai na kuria koguo we gutiga wira ndigweciria hari undu munene kana undu gucenjia githurano tondu commissioners korwo andu aria matiga wira ni andu aria marutaga wira kuria thiini the secretariat eto nio marutaga wira muingi commissioners wira wao korwo uri munini muno na korwo hi ni ma commissioner ta matatu matiga wira gukorwo ni gwatigwo ma commissioner matakinyite mana igono hakorwo hena thina no tigeti ari umwe ndireciria utiro ndu munene mekite githurano no tugakorwo kyo na tugucokereria hau makiria tukirora ona uria mwaheire Roselyn Akombe wira no Dagitari Stanley Karaja ngatho cia mwanya we kuringana nawe gutiga wira kwa Akombe uragutauka na njira iriku? Egete undu mwaga muno atia gutiga wira eni kio kirari kiiho kingi taririkana muthenya uria no Akombe tikiiho ni atuike kio onenda gutuika tondu ni mitugo no wa takiiho ndege tuthire kiiho acha tucokeri ingi hau thito ngerekano ndakeana ngerekano na njugite kiihuri ni mundu atarenda gwitua mundu ni maundu maria arakumbikira na maundu maria matuire maubikitwo ni mung'ethaniro amagwitwo nasa coka haha mundu gwitwo Akombe muthenya uria President Uhuru Muigai Kenyatta atangathagwo tacokia mbica yo wone na twario haha twario go Kameme TV haria Chebukati agithoma he maratathi macenjanirio thairia gwathomagwo na maratathi macio no mamwe maria mathire magituika mari fake form 34C na no wacenjanirie ni Akombe na tarora hindi agicanjama o hau no amenya Ngai ni atoheragiria ngoma thairia kuyuhita muno iyo ni mwamba twamba kwehererio haya agiciria ni mwega horera no anjoria gucokerie eni no maka tugataura maundu thairi na ni kwenda mwiroreri wothe amenye uyu guthiiri ona ni wega tondu he undu angigatuika rira kiratangathwo tondu ntoni uria gitangathwo he mafomu mathakathakiru haria nginya ugituika riu Uhuru Muigai wa Kenyatta oririo ki nigetha nullification yuke tio andu ni mathire makihura kura andu makihura mathafu makirikia mundu wari na thina ri
ni IBC koguo yenda ngioririo no hotani wake koguo ukona ni ndarora uguo uhoro wa Akombe ni athie na wega hihi na ndakana kigerio ugicoka tondu uyu ni mundu ungirehe ngui iria nene muno no uyu ungi arathia akiona niguo ngwenda kuga congratulations kuri ambunge a Jubilee na bunge rere ho thaici tondu hena maundu Ngai aramonetie tene ati nigetha nginya gucenjia kwa katiba gucenjia kwa electoral laws iria ngiciria thaici na nguhoya Uhuru Muigai wa Kenyatta akoro ekirite kirore tondu maundu macio ni maronete na he maundu Ngai akoro agiteithia andu makonaga na macio nimo maundu maria ta riu ona ucio rareheana yellow card mawatho mararehirwo makugithiriria mathina ta macio na 26 tugathi githurano-ini Kenyans turi anogu ni turenda guthi githurano giki tunigetha tukorwo sure ati turathonga mbere tutikwenda kuigwa ithurano ingi. Haya, Mheshimiwa Hawajuja Francis Waitito, karibu sana. Woni waku ni uri? Wicithi uria atongoria marari uguo niguo horo ria wikuo na ngirora wega tumite kundu kuraihu muno ni undu wa korora bururi uyu witu ndugaitike thakame tondu no ngirora IBC iria yari kuo kuma hindi iria president witu oire ucukani mathiaga makiendaga guthii makimacenjagia makimacoka makiugaga maundu maingi tugiitikiraga makiugaga kwanza ithu ambunge tukoragwo tukiregana no horo ucio no president tondu nonaga uria aturagia maru kanitha-ini na guikara he mwathani hakuhi ni onagio kiundu giki ni mwathani tondu ngirora riu IBC ino na ni ndi ndauga uguo hindi ngiri hatiri ona mugikuyu ona umwe no ndukuigua tugiteta tondu nio mekuo nio mathire riu ucio muiritu murari horo wake haha ungimurora wega na Mheshimiwa kanini kega ni arauga ari we ni citizen yako murimo na kinya guku no ngirora ni kwina andu aingi muno magite mawira mangiandikwo guku Kenya no we araruta wira murimo akauka tu ni undu wa githurano to ni kuona ngeithia athia gumukorwo gwito Raila Omolo wa Odinga ni gwa athia gumwe ona oka kuguo gwiko ugwiko na nigetha riu turoreri nyoronire ngikwira kinya Supreme Court yo yenyewe tiko mwetu tungiuga ati ucio ni mugikuyu njogi wa ndungui acia ngine acio na ni ndirakwirire na ni ngukwirwo no muthi hindi ingi rora kinya voters card ciao ukorara andu acio tia Jubilee andu acio ni accord kinya ona ku iguru no ithu tutiratinda tugitetio ni uguo tondu ni turenda thayo kindu kiria turekire na ni hondirauga Mheshimiwa twinake haha na ndagena tondu ni muronire ni tweka uria kwagiriire mwathuthura twaingira mbungeri ona ithuĩ nĩ tũkwenda kuonania atĩ bũrũri ũyũ ndũkwenda gũkorwo wĩna haro na no amendment tũrekire nini mũno angĩkorwo mũthĩ hĩndĩ ĩrĩa president athire ICC igoti-inĩ kũu rĩ nĩ anengerire president kĩrĩa mũnini wake Ruto akĩmũnengera nginya maũndũ mothe agĩtuĩka nĩwe president kahinda kaua akorwo atariho no rĩu rĩ chairman wa IBC angĩkorwo atariho ndari mũndũ ũngĩ angĩne ucio ni wathoriko angĩkorwo president we no atigire mũndũ agĩthiĩ we cirari no ũyũ atĩ agĩthiĩ hithe gũtirĩ mũndũ ũngĩtangatha gĩthurano ucio nĩguo horo tũraroraga nake Ngai aratũteithia ũrĩa ũraigua Agiri akiuga to ucio nĩ Ngai ũrarutire wĩra tondũ towe tu ona gũkũ gwa Kameme towe tu ũngĩaria ona ithuĩ mbunge to ithuĩ tu kwĩna andũ angĩ nao mangĩikara mawatho macio nĩ morona tũkĩrora na nĩmo megũteithia bũrũri ũyũ na tũtirorete hanene tũtigĩtie thikũ ithathatũ mũgwanja na ngane mũgwanja to tu makiamba aramithi to muthe gwakorwo nigetha rĩrĩ twaikia kura rĩ na he mũndũ wanjũria angĩũka to tu makiamba gwĩka kĩrĩa mũcemanio mũnene mũno na MP wa kũu gũthiũrũrũka kũu he mũndũ ũroria kĩũria kĩu twaikia kura acio marega gũikia kura ndĩrĩtwo no mũhaka ũikie agĩkorwo na tawe ndũkenda gũikia kura he mũndũ ngũragia na nĩ ngũmeraga tondũ Kiambu rĩ kaunti rĩ kwarĩ na andũ makĩria ngiri magana mau matatũ mataikirie kura nĩ ngwĩraga rita rĩrĩ ona angĩkorwo nĩ mwanogetio nĩ ũndũ kana kĩ twamũthaitha mũkaumĩra tũikie kĩndũ 100% kura tondũ ona wega gũikia Gĩthumo ĩ ndĩ mũndũ gakũria aria magaikia nicio igatarwo. Haya nĩ tũgũcokereria hau horo wa gũikia kura na gĩkĩ nĩ kĩanyu mũrĩ ĩrĩa heshimua kũratuĩka Akombe ndatigĩte wĩra kwa UN nĩ kwambambire kũrũgama mbĩoke Kenya mwamũheire wĩra atĩa arĩ na wĩra ũngĩ hari kindu gitagwo sabbatical leave rĩ mũndũ arĩ kuoya sabbatical leave rĩ ũtuĩkaga atĩ ndarĩhagwo
rĩrĩa auma wĩra ũcio no angĩthiĩ kũu athiĩ wĩra ũcio ũngĩ athiĩ rĩ angĩtigana naguo rĩ nĩekaga atĩa nĩacokaga na ndĩreciria angĩkorwo mũmbunge ndangĩthurwo mũmbunge Kenya angĩkorwo wĩna dual citizenship rĩ angĩkorwo ndũngĩthurwo president wa Kenya angĩkorwo wĩna ũraiya wa mabũrũri merĩ rĩ ngeciria ona ithuĩ hau nĩtwekĩte mahĩtia na rĩmwe nĩ wega gwĩtĩkagĩra nĩtwekire mahĩtia gwĩtĩkĩra mũndũ wĩna dual citizenship gũkorwo arĩ commissioner wa commission nene na igitio na commission ina wira munene muno wa bururi uyu no uririkane atiriri handu haha tutiari nginya na kahinda tondu aria mari ku wabici-ini ri ni kuingatwo maingatirwo na ihenya muno na handu haha tukihaginyukio na ihenya muno na no nginya tungiagire na commissioners uririkane twagire na ma commissioners hau December-ini January igithurano kiringe mweri wa kanana tondu unfortunately nitwetikirire uria twikire Raila akiuga ihea ni maingatwo tugikiuga yangi nayo ni magiuka wabici na ihenya tugikihingiraniria mburi na hiti okuru thiini no urichoke uririkane atiriri akombe uyu ri ungirarorire hingo ciothe ya IBC makiaria ri wona Chebukati haha ri mundu uri ungirona haha ri ni akombe mahuanite ta Wairigi na Waithiurura ona andu aingi meciragia ati akombe niwe vice chair nie kuringana no thuthuria turekete haha na haria andu acio ona marari marizaini marike mari hamwe ni guthia arathire uyu mbere ndireciria Chebukati ereka mathabu make aramenya ngando ha ndireikio irima-ini uyu ari na dual citizenship ni akurira America na ikara na kou we mundu ugwitwo Chebukati ri ndari na passport igire ari na passport yake ya Kenya no ninge tukiuga atiriri ni turenda kumera aria marenda guthie ri tene marigiti mboga itana hoha aria makuona matikuhota urugari uria uri ku thiini ri ni heragwo na githungu get out of the kitchen angikorwo urugari uria wiri ikono igata wa hiyo muno rega gukio ngime kuruga uma utige aria makuhota gwika atia kuruga no undu uyu ithu ni twawonete otene tondu ni twalorire migendere yao tukirora kinya ithu riria twathire gwetha kura ri na tugiciria institutions iria twekira ni njegari ithu twathire gwetha kura na tugitigira institutions wira irute no kumbe ungiririkana mundu gwetwo James Orengo ri gutire poster onemwe imwoguo James Orengo arutire ithu turi kuria macinani ri James Orengo aturaga magotini na tukoria atiriri umundu ni kira aturoro magotini kumbe hari ndeto iria makagate mathondeka andu ya mathondekete cira mbere ya nginya tuthiite githurano ona ni ma identified ngania na ngania nio magatuteithiriria kurehe evidence na nikio ronire nginya uira uri urarutwo matura-ini makwao tondu already o ni mathondekete cira wa keri riria o marehire cira igoti-ini ri matiahoire kura itarwo ringi ona matiahoire mathanduku mahingurwo o maugire githurano giki atia kiharaganio kiarirwo ringi na riria maraheirwo wendi wao ri muthenya wa mbere ona kono uririkane muthenya wa mbere the first day riria gwatuirwo riu the final judgment ugiririkana James Orengo marugamite na Raila haha mbere ri one James Orengo akita Raila prime minister two akiuga ati ni gugukorwo na githagathago gia gatiba tondu thiku 60 ni ikuhituka na thiku 60 cia hituka ri gukugia na thirikari ira etagwo transition government thirikari ire guthondekwo ni andu matoikaine ni na kumagwika atia mekuma koguo ndeto ici turona igikwo uguo ona gwikwo githumo uguo ronire gwikwo bondo ati makigiria andu a IBC meke training makiuga ati muthenya wa Thursday ya mweri 26 ni maandamano magakorwo menamo ino ni grand plan ya kugiria gwikwo githurano kugie na githagathago guku Kofi Annan yetwo guikarwo thi Raila agairwo mugateke nuthu na waigua kiuga ati ndarenda mugate nuthu ni maheni githenda ugire ndarenda guthie Supreme Court twamuonire ku gombe arikuga Raila ngiugo akoragwo akiuga the opposite no nao maikare makimenyaga ati kwi thirikari iri kuo bururi-ini wa Kenya na no nginya gwakorwo na githurano mweri 26 aya tugicokereria hariwe ndagitari mheshimiwa ni akorwa gweta uhoro uria urahanikire muthenya wa ira county-ini ya Siaya no muthe county-ini ya Githumo na kuringana na gatiba uria yugite na ngwicira twina mbica icio tuko tugiciona cioria maundu mekuhanaga kuria mwena wa Kisumu hindi ya kwihaririria kwa githurano kana aria makatabania githurano
githurano gatiba yugite no nginyagia gukorwo na wikia wa kura o gicigo kia ubunge ici ni county igiri mihango ya gwikia kura ni hanite tagakorwo gikinya na mbere kuringana nawe kana gakiumia twerekeire ni gwakwo githurano kiu nikio kiuria kiria mukenya wothe riu areyuria githurano gakorwo kuo muno tugokira tene tuthi tuhure kura o mundu tutigokorwo ati turibangaga tukauga tariki 26 nigo gakorwo na githurano wakaumira mundu umwe akira ari angi matiga gutigakorwo na githurano iyo ni mitugo itagirire ni ndiramenya maratumira article 138 sub article 2 ati if there are 2 or more presidential candidates how no mwaka tunaite constituency but tukakuriganirwa atiriri oni undu turona ubangitwo judiciary he kindu gitagwo justice ni marona aria ni andu marebanga nigetha gutikana twike na githurano nigetha atikwere gatumika ona uri makorwo mariha hau niho hare uigwa bururi hari okona makorogo maikaraga riera-ini ri na no mwaka memenyerere ati ni kuga ati oguo ni kuga ati riri ati magikare gatuthurane kana andu ana kuma thurane ri na tuthurane kuria ugathurano ri muthenya ucio no ugatuka na kiria kiriho gitarwo gitangathwo no nao magigatura magutwike judiciary ni part of the strategy ona no tumeige kando hau niho turorete bururi uyu koguo tabe turuge ngerwa ya tabe tumikinyire tariki 26 tabe tuhure kura citarwo o aria magakorwo kuo na ni wega muno kwina mawatho maria marugamirire tuthi tuhure kura cigatarwo no wina cigana orocho tabe tukini hau aria makahura aria matakahura aria magathi kururungana tondu mirungano ino ni rathuka nginya thaici ni uraigwa hena mwana urekire ki ni uraigwa nginya kwina ciana ciraikiirio tia gas nursery school acio ni andu nginya kwina kundu thigari ciranengera thigari riu kwina miatuka thiini cikanengera andu ao acio mekou magaikiria kuria gutagirire nigetha gutwike ki borithi cia Kenya ni cirahura andu ake ODM na nikio kuna nginya strategy ici uraigwa nginya kwina micinga mingi ni andu moragane o enyewe gutwike bururi ni wathuka na maundu macio mothe ni turona na gutiagirire makwenda riu maundu macio mothe tuthi tumarehe andu makorwo makimamenya nigetha oko niyo strategy mareka abunge mehaha ona no meto mero oko nugo guthie no githurano tugatarana tondu niguo judiciary yaugire nigetha ikiage kaundu kangi ati gutiare githurano within 60 days na kwina andu rathio gukayu makiuga kagitangithogithio tariki imwe andu macire mundu uyu atauga kiri arenda ri ndaugaga wamuria nuthu mugate ugo mheshimiwa kanini kega auga ndenda nuthu mugate thaici arauga ndenda githurano ye ni urenda githurano ukira mundu ungi iyo ni strategy itago deception strategy ku deceive andu na thini wo tongoria tugithomithia andu tongoria ri gutire kindu kiuru to ukorwo na mutongoria type iyo tondu ucio na nikio turerutaniria ucio tumutongoria wa bururi tondu a Kenya magikenda guthi kwa ngoma ni mage gukira muthenya ucio guthi kuhura kura nigetha gutwike andu ni maraigua mamenye ni takuhoya marahoya ngoma koguo no mwaka tukorwo tukirora haha twina maundu meri kwana ta kwa ngai akora kwana ta kwa ngoma mu Kenya ugokira rucini tene 26 twabe tuthi turikie wira ucio kigatiba nigetha judiciary ira maugire within 60 days tukotwarikia kuma hauri maria makaumira hindi iyo ri tuka deal namo perpendicularly haya ni tugukorwo tugicokereria na mwiroreri ni tugukorwo tugikorwo tukiigua miario iria ikorirwo kiario muthenya wa umuthi ni mutongoria wa bururi Kenyatta munini wake William Ruto ndumwe na mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga igo-ini itiganite cia bururi no ni mbere ya tukinyite hauri mheshimiwa ni tuiguire Chebukati auga no nginya kugie na miario gatagati ka mheshimiwa Raila Odinga na mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta kuringana nawe ureciria ni miario ya kino Chebukati arauga niwe wagire ukorwo ari referee gukarora mubira uria ugathakwo ni andu aya kiria ariganirwo ri ni ati ithui ni ithui abunge na ithui twaragiriria maundu mothe kungikorwo gukienda gwikwo na riu ti ati ni riria tureka campaign riu twikuo riu no ngirora kinya ona hindi iria twiku bunge kinya ona ciangi moka mekirite irore makiumaga ti kuga matikoragwo kuo makoragwo kuo no marenda gwikira irore magacoka mageithana hau no IBC undu ria taramenya o makoragwo mahetwo watho wao wothe meke uria meguhota gucira matekuga horo wa president no ria maravingana nake kana uria ungi maravingana nake ungirora mundu uyu ri na niguo ndiroragia andu acio ao ri
kuma hideo ona president Uhuru ataria eciria no arwire giti kia president gutire mundu ungi ona hindi ya mativa nau oko niwe ari kuria makivinga na giti kia Moi ni arugamite kuwe president ucio uma Kibaki ni arugamite kuo riu no ningi no wiku riu kirio andu mataramenya ni ati maundu maria mothe ena muri niki gitumite ithui ni turerirwo ithuothe ni twatuika ma MP niki kiratuma IBC ona no yo ni ratangathire othe ni matuika ma senator niki kiratuma ni maratanga kinya urengo ucio ithi araregete kuga ndekwa bakuya niki ati athie cira kinya ma MCA na governors bona niki president tu niki kiratuma turege kuhingura mathanduku macio tuge athiri to mathanduku mari o hau ni tuhingure mathanduku macio twambiririe tukorora kiria ngura cia president Uhuru Muigai wa Kenyatta irari cigana na cia Raila no ti ati ni kura tutai na makiria 1.4 million votes ti ati ni kura tutai nacio na nikio muthe kinya msafara-ini ucio kiamba na Juja njiraga andu makaumira tene to ni twakorwo tumuhotete na kura makiria milioni 4 to ni mane twamuhotete kiria arauga ni uguo raigua mwecimu akiuga kutwira uhoro wa 34 iaga 34B nyamu icio na nikio rita riri ona kanini kege haha abunge ingi ni turetikirire gugathie gukorwo ni ithuĩ turacaina iyo ya mwisho ya 34A nigetha riu we niwe constituency yaku ugakorwo cainite tondu ona ngirora ri hindi iria turacira uhoro wa kura icio ri ni kuga turauga kana uri uraigua we akiuga ati president Uhuru Muigai wa Kenyatta ndai na kura icio iria muhotete nacio milioni 8 plus na kena 6 plus mati hatire mundu ugaga ugu marehaga ici technicalities to ni moi hatire undu ungi mekaga ni korora katiba eno na niki andu maugite 20% ya katiba eno ndiari njega ati ni tugacenjia no ungimirora wega ikoragwo imakiria ya 50% ithuru tondu riri Chebukati ona ni ari tuthakia na tumaki tondu riri one akamba kauga ni arenda macemanie na Raila mena mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta Raila wa ucio ri ni amwandikire marua akauga ati ndarenda guthie githurano-ini na gikorwo ni amwandikire ndarenda guthie githurano-ini ri mucemanio mareta mucemanio waki secondly ithuĩ turi campaign-ini umuthe twatinde na president kundu gwitagwo na nyukie twauma na nyukie twathie kundu gwitwo Kitale twauma Kitale tuka kundu gwitagwo Baringo Cabernet na ithuĩ ni kuririkania na tukiraga andu metikire magetikira kumira mweri 26 nigetha matuhe kura riu ithuĩ tume campaign-ini na kuria president mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta atiga gwiga campaign oke Nairobi moke maikare thi mariririe ki Chebukati arenda mariririe ki wira wa Chebukati ri ni guthondeka ni ku make sure we nyumba yake ni athondeka na ni make sure githurano ni gigekika angikorwo ni kuri arabatara borithi ni undu wa security akorwo ni kuri na nginya ministry ya interior kuri arabatara personnel becari ithu tiramunengerire bilioni 12 cia gwikithia githurano giki ni ndeto iri ku ici marenda guthii kwaraniria na tu arenda tu ninge moke maranirie na mundu rauga ati ndaguthii githurano na kuri nginya other presidential candidates koguo handu haha hatire haraumira no theri wega tondu ri urauga ati we drona ta githurano kiu gigakorwo kiri kiega na we niwe chairman ri we niwe uhetwo uigirereki wa gwikithia githurano kiu ucoka wambiririe kuonania torambiriria kuyumba hana nikio tugiria atiriri akero wa ODM mundu angikorwo ni urona ndukuhota kuruta wira ri ni ndikuga ni wa ODM kana ni wana kuri no angikorwo ni arona mundu ari kure moni kihori ni etaga andu ao akagwa niona ndidona by the way ni ndidona chairman yugi wa all the independent commissions iria tukoragwo nacio mundu rugamaga mbere ya andu na nginya ona ndangihota kuhota no nyuma mucagurire mwecimu ni hari process iria cia ithu no kwitukia twaitukie ithu ni vetting twekire tondu already ni ekitwo interviews na kungi mbere ithu ni kureherwo twareheirwo na kaingi koragwo iri ithu no vetting twekire ti interviews twekire tondu thithio twekaga interviews ciekagwo no hini mungionire ka gatithio muge ni tureherwo ngituvetieca thina uria wari kuori na ni wega tuge ri ndeto ino ni uria aria Isaac Hassan uria maigatirwo na ihenya ni uria andu aya marehirwo na ihenya na tutiari nginya na time ya gwika maundu macio mothe koguo nie in short njuge atiriri onake uyu angikorwo ni arona ni kuhiuhire muno ri ni wega uge tene
marigiti mboga itanaho augete ne nie ne ndare mo ne kioho riu ne ndirenda andu aitu moke meke ate mandeithiririe no ngikorwo arere ndi guthie nginya githurano kia muico ndabataire gukorwo kiambiriria kuonania ati githurano gigakorwo itigakorwo githurano no nginya gikwo tondu kuringana na gatiba ri gutakire undu ungi agiathirwo ni igoti nene akirwa atiriri gatagati wa thiku 60 ri ikiria githurano we mwenyewe akiamba kiheana mweri 17 aicoka akiuga atiriri ni undu wa technology kaundu tureka adjustment ri yuke mweri 26 tithio twamwirire atuhe mweri 26 niwe waugire mweri 26 kugo bataire gukorwo agitwira atiriri exactly bataire gutwira atiriri very clearly mweri 26 githurano ni gigakorwo kuo tondu ithio ni twihariirie na ni turera andu aitu githurano ni gigakorwo kuo tondu reke ngwire gutiri undu tungitikira gutwike ati githurano giki ni gigakira mweri 31 hau gutiri go tondu riri gatiba ri itagitikiritie maundu macio mweshimiwa tukwamba gutinio hanini tuikirie no ni tugucokeria tukorwo tukirikira hari ndumiriri ya Akombe agitiga wira ni akorirwo agitarura makamishina maria mangi akiuga mathiata macini ogwikia kura mundu atekurora ni kiara kirariririo bata ni murugamo wake wa giuteti na mangi maingi maria marathie magikuruka ona mwirori wa Kameme TV no unyitanire na ithuĩ kugerera njira ya SMS 2112 kana kugerera Facebook Kameme TV Kenya kana rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na tugukorwo tugithoma woni waku kahinda gatari sho ni tugucokereria tuthie na mbere na Kigeli 2017.